the BBI. Thutha wa mĩhang'o ĩrĩa ĩthiũrũrũkĩirie riboti ya BBI kũhana ta ĩrũgamĩte kwa ihinda, rĩu kũrĩ na mwena-ini wa maũndũ gũcokereria. Kuringana na amemba kamiti ya watho mbunge-ini ya gĩbũrũri na ya Senate, rĩu cikaro ciao cia guthurima mawoni marĩa maheanirwo nĩ muingi megie BBI nĩ cigũcokereria nĩguo mahote kwandĩka riboti yao ya mũthia. Amwe amemba kamiti ĩno arĩa twaranĩirie nao nĩ matũtarĩirie cikaro ici ciahota gũcokereria kiumia gĩkĩ, na ũguo magĩtanya gũkorwo marĩkĩrĩre riboti ĩyo ya mũthia na macoke mamĩtemania mbunge-ini cieri mweri ũyũ ũtanainĩkĩrĩra. No one can stop reggae. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Amwe arĩa makoretwo muhari-ini wa mbere kũhũrĩra ndebe riboti ĩno ya BBI maugĩte ya Kenya matibatiĩ gũkorwo na hahũ yothe, kuona kũrĩ na ihinda na to mũhaka referendum ĩtabanio mweri-ini wa ĩtandatũ. To reach our destination, we must be iron like a lion. Muoroto rĩu ũkĩoneka kwerekerio o nginyagia mweri-ini wa kerĩ mwaka ũkĩte, ona gũtuĩka kũrĩ arĩa marahinyĩrĩria no mũhaka mweri wa ĩtandatũ a Kenya marike ndebe-inĩ. Want to deal with this proposed constitutional amendment bill and give it back to the people of Kenya. Maya mokĩte o rĩrĩ riboti ya wabici ĩrĩa na maũndũ ma bajeti mbunge-inĩ yonanĩtie angĩkorwo BBI nĩ ĩkahĩtũka, kaunti 40 nĩ igakorwo ikĩgunĩka na kĩgĩna makĩria, gũkũ kaunti 7 ikĩnyihanyihĩrio. Hamwe na kaunti iria ikagetha na njĩra nene nĩ kaunti ya Nairobi ikĩongererwo ciringi mirioni 345, kaunti ya Kiambu mirioni 347, kaunti ya Naikuru ikongererwo mirioni 281, Murang'a mirioni 250, kaunti ya Meru mirioni 276, kaunti ya Nyeri mirioni 194 gatagati ga kaunti ingĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.